no ngitikira kuriho ni andu, you can do a lot of PR in it. No njuge ni gutwarira mundu umwe specifically uteithio nigetha ngio ni kamera kana ki no thiaga ona andu aria aingi ndanateithia na ngaga kuo ni kamera nio about helping people like Ngai one na judge but we really help. We have transformed very many lives. Twakiria andu ingi nyumba tukamahe nduthi tukamahe mbeca manjiririe biashara ciao, not for politics. Ugegateithia andu for politics or for glory by men, that if you want glory for men, that is the reward. But for me, the reward is not glory from men. Ikinyone kirathimo kiria kimaga na iguru. I think giteithia andu ri, it's just an investment. Ngai ni andeithitie na ni andeithitie. Kinya haria ndikururia ri, Ngai ni andeithitie. Ni Ngai ni andeithitie, so it doesn't hurt me guteithia mundu ungi. Na it hurts me more igiona mundu wina thina na nyuma na solution ndege kumuteithia. That is what hurts me more. Ona njuka guku ngaigwa ndina thina, ngaigwa kaundu kau ni karathumbura muno na ngamake effort gucaria mundu ucio tondu ni njiguaga ndina thiri ngoro ndia muteithirie. Kuri karia Murang'a no ukorwo na project wa mbiriiri na ndirikite na no ende gukorwo ukimerira haho mbere ya kamera. Our projects are social. Tuheanaga mbeca cia ikundi, tukaheana hema, ko tutithiaga gwaka irathi, no nigeragia kolobi projects kuma kwi thirikari nene. Riu he barabara ngoretwo rombete ya kuma Kangariki na Gibendera, ndona mũmbunge wa Kandaraki geria gwitinguria na barabara yo na ndimwire Chege wa Njuguna oneke launch na kuria mbeca ciumire ndukiuye. Nitugeragia ku launch taru ndina kure nyanya njagiriro kurehera andu a Murang'a, ngoretwo ngicilobi cia Kinyona, cia Makuyu, imwe ni ya Rwathia, imwe ingi ni ya Kamahuha, ingi ni ya Gaichanjiro, ingi ni ya Runchu, ingi ni ya haha Gatunyu. We try to lobby what we can, because again the service is between 2022 and 2027. You will be remembered for that. Yeah, given a chance 2027 ni ndu likweka different no leikite. I have done, in terms of development, I've scored an A. In terms of being charitable, I've scored in an A. In terms of not supporting Rigathi Gachagua, I have scored an E. And if I would be elected, I would want to score that E again and again. I will never compromise. Now within 2 years, andu nimamenyaga andu acio nimari hakiri he kindu monete thiini wa muthuri uno twenete. Yeah. If my E comes in there, na geria bodri uhoro wake niguo andu monaga tari arrogance kana makona ta njaragia uru. If that is where my E comes in, let me hold that E in dignity. Yeah. No ali horo wa gukorwo no score and in terms of delivering maundu mara program icio ciothe heanite. Te mutogori no na hi points icio ta cia translate kuri gukorwo andu magivutira. Ngoria tiriri kururia. Do we serve to be voted or we serve because we were voted? Answer my question. We serve people because they voted for us. Perfect. No kuringana na uria thaici uteti uhana ri. Bururi-ini ri nona ta hi gukorwo we score an A. Kururia ni uka mshimanio yakwa ndemeraga 2027 ni tukarane. Kwa hinda ri ndimarutire we, I serve because I was voted. I am giving checks because I'm the woman rep. Na ingikarega gwika uguo na Ngai ni akanjuria kiuria. Urute wira uria waheirwo no urute wina kio. Umenye twakinya iguru ni tukorania ki? Tarada kana kiuria. Ureke nyonjorithie tarada no urenda nyonjorithie. Why should I serve people to elect me back? That is bribing them. I serve and give them ngamahe boso, ngamahe mbeca ciakwa na ngamaririkania ndiramuhe ni tondu wa kuria tumete ti kuria turore. Kuria turorete even we are having an open check. Ona kwaga kurugama is an option. Kadu rigo mutetia kigo ona kwaga kurugama is an option. Na wewe ndunogete? Ndinogete. Yeah. Kwi mistake yone mumekite kwa office? My office. Of course I run an office with a pool of people. Now we office dogiaga ku make mistakes, but in terms of transparency na besha cia muigiri ithuĩ nĩ mbeca cia muingi tuongagirira andu. Taru January ndikana he mundu ndahoire milioni 2 nigetha nyongerere kigina kiria kia basari kiari hau. Ona tungatire no makwire ni ndimetegia ciana iria cia kanitha-ini. We top up the amount. Mbeca cia ikundi ona tuika harathi. Ni rokire mucemanio wa corona ndiraheana 18 groups. No ndiraheana 3 extra in cash. In terms of serving muigiri Modo besha cia Murang'a tuheaga around 65 million, but we serve with more than 100. Yeah. No na tukimahe besha
tukirikia mucemanio na andu we serve with our own money. Yeah. In terms of money, we don't touch their money. Yeah. But in terms of any other mistake, ndugikorwo ndurakuruhana na mundu kana na andu. Yeah. Beti tondu kirima giki ni gitu. Na ni Ngai wagituheire ri. Na ukoretwo ukigwetwo ho, mheshimiwa wa Mumbi, na mheshimiwa Kawanjiku, na o andu waingira o ground maruga ni mwendia ruriri. Turahiro na ceki na turarunyitire turaruthoroganiire ndunyuri kuna turarutwara ku. Beti ni mwendia. Ni kururiri ruraruaga na kabire ringi ndirama betraying them kana kumathigana nduga atirire atwitume hithite ngurunga-ini iria. These are nonsensical statements ciguthagirwo ni mutongoria witagwo Rigathi wa Gachagua ku whip emotions. Narrative ni hindi iria we Uhuru Muigai Kenyatta ari president witu ri na akiari kwa Ruto ri na niwe wahuraga Uhuru muno ri ndamenye niwe mwendia wa ruriri na mbemwe we tondu hindi ya utongoria wa His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta ri niwe watongoririe kuhura Uhuru muno no tongoria wake ri na kumobilize Ruto aingire kirima ri akiambe ite mwendia wa ruriri number 1 atwirionire mbeca cigana kwendia ruriri takirima twerekeire takirima twerekeire irima ni tondu ni turatongorio ni mundu utari na njira tugaga atiriri mundu toy kuria arathi ndagakinya any road will take you there kirima twerekeire irima tondu kwiragwo in the land of the blind the mono-eyed becomes a king tunatongoria ingi mena maitho na kioneki but we have allowed a mono-eyed to lead us kuguo kirima tuthiete irima ni tondu ni twarekire mundu tari na kioneki gututongoria ena kioneki beti tondu ari ndari na kioneki na tutige kwaririria mundu tari na kioneki ni uyu igongete arenda gwika undu muna kana aragio ciene augite ni agutongoria ruriri nginyagia gutongoria ruriri arutwariku kana niki kia ruriri atuhe ndutere ndiramutongoria ndimurehere kina ndiramutongoria turikie project ngani ndiramutongoria turakiona atongoria o muthenya magithi wa munyono ini for political survival but matimwitikitie because they are political cowards. For us we better die on our feet. Yeah, rather than survive on our knees. Dikora tucoke hau ringi no reke guthomera tu message cigana ona dikora guthomera kurudia arago mama mchapa kazi asa tiga guthomera whether positive mulima ipasuliwe whether positive or negative ni gwithomera whether positive or negative ni gwithomera biaria abundo gwitwo ndwarere na arauga agikuyu ni hiti by the way tanaria miario andwarere Rigathi wa Gachagua aratwitiire nyoka ki na ni haraonire tugikuruma thi tutanaria miario ya ndware Rigathi ambe acoke aratwitiire nyoka ki na aratwita matumbi ma nyoka na ro matumbi ni mariturika na nyoka ni iri thumu ni kamuruma no twire atiriri hihi andu mena maruru maingi muno ndo wa miario iriku miario ya mundu gwitwo ndware. By the way, let me tell you the truth. I have not heard that dianitire language and I don't know whether the translation was accurate. No miario ire ndanyitire ni Rigathi wa Gachagua na gutiri muici na mucuthaniriria onake ni aretanire nyoka atige gwituaga no turago muno ni hate speech na ni murumani njorua anera kina president matumaki ni mahiano onake body shape ni akigeria kumobilize andu ati sijui mafisi hai nyabe he has to look at the log in his eye na nindigago muthuri ucio reke nguri atiriri kururia muthuri ucio kweri biyo ri mutumia wake ni muhonoku kiama na ni mutungatiri wa ma mutungatiri uthiaga kuhunjia na gukunja na ndangiamba hutie gwake ona Jesu ugire mundu anjiririe Bethlehem ni ambe hunjie gwake na mukanie kuhenanagia na kumanaga ngira henania tumia ni maranyitagwo kia hinya biyo no amubia ngithia henania media-ini kana TV-ini no ndimukanie na ndire muhonoku kana ndire mutumia wa kigongona biyo ngoro mutumia ucio no akigongona na ni ekiraga kanju ya kigongona ri nire muthuri wake atige kunyararithia kigongona niguo riu gwicimwa gindu kwaga ciake ciario nimwiraga gutire mundu ungihota kwaria ciake ndikwenda urakare muno ti kurakara ni kwaria va niguo agikorwo no oraria ciari William Ruto uguo ri mungira muhurira mukamwita njamba ya ruriri no ni ri nditho ya ruriri ni ero atiriri matige kunyararithia kigongona no ageithio ni mundu tagwo doubt whether she's a real pastor no ageithio ni mwini tagwo Dr. Edgar Gathenge mwire Gathenge ni ndamugeithika muno na ni mundu wa bata muno na njarie na oke rindi kugurira gikombe gia cai na ungeithirie riri
Kogi na ũgeithirie ma fans makwa Murang'a wa Tekra na Njĩre Vigi happy birthday ngeithia Paul arĩa mandutagira wĩra Wainaina Mawa Mgenge Anje Sanchez Ambrose all my fans Elizabeth ona Habire ona Gogwate kana itakugwatite Joro everybody just feel you are acknowledged and you are appreciated. No ithe nĩ mwanake wĩtagwo Paxton. Mũrenda ngitheka muno no mwire ninyonaga akimemerekia. No mwire arĩuka muthenya ũmwe tutware Murang'a. Nĩ ngũgwĩta. Na mũini ũwĩtwo Samido nĩ aragoma kũrĩa. Samido muthenya wa mbere amenyire tondu ndiarĩ mutetiri. Nĩ ndamwĩrire I don't work under coercion. Na kina hau nginyĩte I don't work under coercion. Ko Samido ni anjũ no mwĩre atiriri atige kuragaruraga nyimbo ciothe ati ko kuhurite kuhithi motion zira Samido atigage ũrimũ nĩ kĩunago moko na magũrũ. Wow, thank you Muhesh. Outside politics niki ukoragwo gika? I'm just a very jovial woman, married, happily married. Nironi ule twikaraga, my kids are here watching the show. We just live together in happiness. Tukarithia ngũkũ na mbata na kĩrĩa kĩngĩ. We do farming. We're just a happy family together. And I want to see our ventures are not one bottom trusted. Nijigwa nĩ wendete kũina mũno. Thikagĩrĩria nyĩmbo irĩ. Ukona kwĩndira rũmũ. Ndoire. Rũmũ rũrĩa rwĩ igũrũ mũno rĩ. Radio ya Rifarori. Tũgĩkoma nĩ ũĩ. Tũkĩrĩa no ũĩ. Ona twĩhumbaga atĩa tumia aitũ makĩũra we nĩwe ũmenyaga radio ya Rifarori. Na rĩu nĩ special dedication kwĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũramenya ma UDA ma Kindiki nĩwe radio ya Rifarori. Tigana na Kindiki, tigana na Ruto, ona kĩama kĩa UDA maũndũ maitũ ndangĩmahota nĩ marutĩtwo mwandĩko wa kĩhindi. Arĩrĩikarie mũraga. Hi, Ngai mũrathime. Wish you a good evening. I have a birthday on going. And I wish my son Alvin a happy birthday as he's turning 7. I have a son called Reynard. He's turning 6 next month. I have my daughter there called Ashley, and I have my son Travis, and I have the king of the house, Eric Wamumbi. Na nironi Wamumbi ni arachatagwo ni Rigathĩ wa Gachagua akiwa nĩ tũmũhũragĩra thimũ na nũũ twandĩkagĩra message. Nĩ nake. Ni ndimwarageria no ni ndĩrona gakĩra Eric amwĩkĩrie kanyamũ ngwĩciria ndaikarĩte wega. Thank you so much. Ndenda warĩrĩikaria Murang'a haha ũguo. Nĩndaria maũndũ macio mothe. I think development is not more spoken than seen. Tũgũthiĩ na mbere na kũheana ceki cia ikundi. Next week no tuthiĩ Kandara nĩ kũgeria kũmahoera tũmeko. Ona ngĩona gatarũ no ndware itũra rĩa damu-inĩ ya Ndaka-inĩ. Tũgũthiĩ na mbere tũkũnyitanĩrĩra. Nĩngoretwo ngĩaria ũhoro wa tracks, nĩngoretwo ngĩaria maũndũ macio mothe ngoretwo ngĩaria. Let them do the right thing. Na mamenya atĩrĩrĩ, if everyone sweeps at their doorstep, the whole world will be clean. O mũndũ wothe etĩkĩra kũhata gwake nja bũrũri wothe nĩ ũgũthera. Ũtaneyũria nĩ atĩa thirikari ĩngĩgwĩkĩra, wambe wĩyũrie nĩ atĩa ũngĩka. Umenye no wahanda mĩtĩ ya mĩkorobia nĩ ũrahota gũthomithia ciana ciaku. Umenye nĩ ũrahanda gĩtũngũrũ to nginya ũgũre gĩtũngũrũ. Umenye nĩ ũrahanda spinach nĩ ũrahanda waru. Umenye nĩ ũrarĩria ciana ciaku. O mũndũ wothe angĩarĩria mũthuri wake atigana na njohi, andũ othe matigana na njohi. O mũndũ wothe angĩgeria gũthara ciana ciake kuma bangi-inĩ, ona endia bangi no mage. O mũndũ wothe angĩgeria angĩtwara ciana ciake kanitha, ciana ciothe nĩ cikũmenya Ngai. Koguo ngwenda kũmĩhoya mũndũ eke ũrĩa kwagĩrĩire na hate nja gwake. O mũndũ wothe etĩkĩra kũhata nja gwake, bũrũri wothe nĩ ũgũthera. Ũsupporta timu ĩrĩkũ? Ya mũbira? Of course Man U, but I'm not such a fan. Man U. For World Cup I was under duress. I was supporting Spain. Nĩ ũndũ wa pressure ya ciana. They're not fans of Messi. Koguo makĩnjĩra no nginya to support Spain, and I supported Spain in solidarity with my children. Tea or coffee? Oh, of course tea. Yeah. Asante sana Mweshi, umetokea muno. Phone call WhatsApp or phone call WhatsApp? Of course phone call. I'm lazy in chatting. Thank you. Netokea muno. Did you ask a drink? Of course water. What else do you want to know about me? I am bubbly, I am full of fun, but the world has a wrong perception about me and I'm okay with it. Yeah. Tutacokia gatho. Mweshi no tugacokererie. Na uma smart muno i. Thank you muno. Gwĩkĩrĩte gakagoti gake na gacati.
ore mutumia aku ni arakutira wira mwega ni uthiete wega muno asante no wahuraga no ni ucenjetie ni ugarurite njira ciaku. I wish you well. Thank you. Let the sky be your limit. Yeah. And you know ule mheshimiwa no agukaha wa movie next time ni ukamukora haha no gati ugacenjia no karibu tena nyumbani. Asante. Na tukimaliza ukunywe kikombe cha chai. Thank you. Asante sana na tumeshukuru umekuja kututembelea na kuwa nasi. Asante. Thank you so much na twacokia ngatho nyingi muno kuri nyu the more comment mwena wa Facebook mwena wa YouTube. Asante sana, either negative or positive comment ciothe nĩ citũ kĩrĩa tũgwĩka no gũcokia ngatho nyingĩ mũno. Njokerie andũ akwa production all the ngatho nyingĩ na makĩria mũthenya ũyũ gwĩtĩkĩra gũtwĩra tũcemanie mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye. Kuroria TV mwĩhoko wa rũciũ.